Ona kana thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya, ona kana thĩinĩ wa page yakwa ya Wahu wa Karithi. Na oho ngũririkania atĩ twĩ live, ũguo nĩ wega ũkorwo ũgĩshare na arata aku nĩgetha tũkorwo tũkĩũhĩga hamwe. Kwa ihinda rĩrĩ tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ndungata ya Ngai Reverend Joseph Wachira, ũrĩa ndĩrona nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nake. Reverend Joseph. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Njĩtagwo Reverend Joseph Wachira. Na hunjagia kũrĩa itũra rĩa Kimbo, na nĩ Kimbo ĩrĩa ya Ruiru. Ndĩna thayũ. Na nĩ honokete. Amen. Na Jesu arĩ mwathani. Na ngakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. And I'm celebrating to see this new month. Kĩrĩgĩte gũka gũkũ. Na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa ũtugi wake. I'm also happy to see you. Ndĩreciria nĩ tũcenjeirie mahinda. Na tũgagĩkena nĩ tondũ wa gũcenjerio mahinda. Nĩma. You are looking good. Thank you so much. I love the way you are dressed. Thank you, thank God. Asante sana. Yes. I do appreciate. Yes. You are also looking very sharp. Yes. Mũtungatĩri, Kimbo kwera atĩa? Kimbo gwitũ nĩ kwega. Kwĩna thayũ. Na ndĩna ndatiga gũkiura. Just few minutes. Na I thank God nĩ tondũ mbura nĩ kĩrathimo. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ. And also to gũkorwo nawe Wahu. Ngai akũrathime. Amen. Na arĩa othe me studio, they are working behind the scene. Nĩgetha kũ make sure tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra na nĩgetha ĩteithie andũ aingĩ. Thank you. I also thank God for my wife. Nĩ ngoragwo na mũtumia. Na nĩ wa mũtumia wa mũtumia. Wa Wĩkĩraga dress. Mũtumia wa mũtumia. I love that. Nĩ wega gũtheria. And also my children. I thank God for them. Na many people about CFF Kimbo. Ndakĩmageithia. Na ndageithia hunjia, makĩria hunjia arĩa tũkoragwo nao na maramenyire nĩ ngũka. Theta Pastors Fellowship. All right. And also my spiritual father etagwo Reverend Kinuthia. Na mũnene witũ etagwo Archbishop. Agũkorwo kũrĩa Donholm. The next few minutes. I will land there by 6 tũgũkorwo kũu. Donholm. Oh, mũnene waku nĩ Geoffrey Kinuthia, Reverend. Archbishop. My spiritual father ni Dr. Reverend Kinuthia. Geoffrey Kinuthia. Geoffrey Kinuthia. He's my He's good my friend. spiritual father. Yes. My Archbishop in the ministry is Harrison Ng'ang'a. Na tugacokia Ngai ngatho. Tũgũkorwo hau Donholm. Tũranjĩrĩirie ira mũcemanio. He's there. Up to Saturday. Na Saturday ndũgakorwo na apostolic installation. One of the first apostle in our CFF, Dr. Gitahi, etagwo Apostle Gitahi. Nĩguo tũgakorwo na igongona inene. Na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa what God is doing in the ministry ya CFF. Na thank God for Archbishop na Reverend Lucy. Tugacokeria Ngai ngatho. Thank you mũno. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Thank you. So we are blessed to have today. Yes. And I'm happy for that. Thank you. Nĩ twanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kĩrathimo. Yes. Nĩ ũratwĩrire nĩ ũkwenda gũtũtarĩria tũmenye mũndũ nũ, we wĩ ũ. We wĩ ũ. Tondũ many times andũ matikoragwo makĩmenya marĩ ũ. Rĩrĩa ũkamenya wĩ ũ rĩ, you're able to do, nĩ ũkahota gwĩka maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Hĩndĩ ciothe mũndũ angĩkaga kwĩmenya we nĩ we ũ. Kĩrĩa ekaga? Ekaga a lot of mistake in life. Kĩrĩa ekaga? He missed the destiny. Kĩrĩa ekaga? He live in battles. Kĩrĩa ekaga? He live blaming others. Tondũ we ndeyũĩ. Ndeyũĩ. Rĩrĩa ũkamenya